kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩ icũngĩrĩirie andũ aingĩ gutigwo matarĩ na ũikaro kumana na gũthamio nĩ mwaraho wa maĩ ta icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Isiolo. Na kumana na mwaraho ũyũ rĩu mĩciĩ ĩtanyihĩire 3,000 ĩtigĩtwo ĩtarĩ na ũikaro gũkũ mĩciĩ ĩngĩ makĩria ma 12,000 onayo ĩgĩtigwo ũgwati-inĩ na nĩ marabatara ũteithio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari ya kaunti ĩno ya Isiolo kũgĩa na gĩikaro na ikundi itiganĩte nĩguo kũmenya ũrĩa mekũngania kĩgĩna gĩa gũteithia mũingĩ. 12,802 households are affected, and if you get that average of 5 persons in each household, that's close to 60,000 people. Aikari a gĩcigo gĩa Tractor o kaunti-inĩ ĩno matigĩtwo na kĩgagayo kĩnene kuona ona barabara itigĩtwo irĩ thũkangie na nginyagia rũthingo rũrĩa rwakĩtwo mwena ũyũ rũkagwa kumana na mwaraho mũnene wa maĩ. Wale wa Chinese walikuwa wanatengeneza hii barabara wameweka ukuta. Sasa hapa ni kama bonde. Maji inakuja inasimama hapa inarudi mpaka inamaliza hii kijiji yote. Watoto juu ya lami, wazazi juu ya lami pamoja na mifugo sawa. Rĩu aikari aya matigĩtwo magĩkoma nja kuona ona mageria kũruta maĩ nyũmba-inĩ ciao nĩguo mone gwa gũkoma. Maĩ nĩ maingĩ makĩria, ũndũ ũrĩa ũtigĩte ona ciana nini ũgwati-inĩ mũnene. Tumekaa hivi tukishota maji mpaka ikatuingilia. Na vile imetuingilia, msigo yetu zingine zimebaki huko. Mimi nakaa wiki moja nje kulala kwa watu. Hakuna kitu mimi nimepata hapa. Mbuzi, alikuwa na mbuzi hapa. Watoto ya mbuzi amepotelea hapa. Kuku amepotelea hapa. Karani wa kaunti ĩno Dadeboru akiuga mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũthandana ĩracũngĩrĩria ũgwati makĩria kũrĩ aikari, na ũguo harĩ na bata mũnene wa gwetha njĩra cia gũteithia mũingĩ kuona namba ya arĩa marabatara ũteithio ĩrathiĩ na mbere kuongerereka. As a county, all our wards have been affected. So resources are not enough, but the meager resources that we have, we need to share. To the members of the public who are on harm's way along the flooded areas to move to a higher ground and to be very much far away. Mutafariri wa mihango wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune mwena ũyũ Gregory Macharia akiuga aikari makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati ũngĩ wa mĩrimũ kuona ona cioro cia marima nĩ ikunĩkĩtwo nĩ maĩ na rĩu maĩ marĩa maratherera matukanĩte na gĩko gĩa kĩoro. We are keeping a keen eye on and monitoring, especially on the upsurge of any diarrhea-related diseases. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa MUIYURO.